Bwana asifiwe. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Wanjikũ wa Mbure wa Kameme FM, njũkaga thaa 6 cia ũtukũ nginyagia thaa 10 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Therera, na ngacoka ngakũrehera imenyithia cia ikuũ. Nĩtũkenete nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra our colleague and mom, tunakupenda sana mom evangelist. Na nĩ ngũcokia ngatho naniĩ tondũ ndaririkana mĩaka ta 3 the way mom evangelist anyitĩrĩire nda baba witũ ahurũka, nĩ ndaiguire mami, tondũ mami witũ ahurũkĩte mbere, I felt a mother, na nĩ aikarire naniĩ wega mũno akĩhĩmbĩria mũthenya wothe nginya baba akĩhurũkio. God bless you, nĩ tũmwendete na nĩ thengiũ nĩ kũnyitĩrĩra our mom and our colleague. God bless you. Arĩa mũtakoma wetagwo tata wa kĩ? Ngai. Nginya atumia acwa. Mũrĩ ageithia itabarĩ njĩtagwo Gĩkama wa Mwaũra, na nĩ ndakena nĩ gũkorwo gũkũ, na niĩ ngwamba kũruta gĩtĩo kĩnene kũrĩ kanitha ya PCA. Kũndũ kũingĩ tũheagwo ihinda twĩ ta bamĩrĩ kũhe baba ta ũyũ gĩtĩo, koguo kanitha nĩ ndamũrutĩra ngũbia onokorwo ndirĩ nayo. Therefore, tafadhali familia, mmecheza kama nyinyi, it is true you love your dad. Na mũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra ũguo, na niĩ akwa nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio mũraigua agĩtwo mam. Thuti yakwa ya goro ya kũnyitithanio yothe nĩ njerũ yothe, na nĩ ya goro nĩwe wangũrĩire. Wangũnjiri, asante sana, nashukuru sana. Na inyuĩ mũkire kũũmĩrĩria family, nĩ tũnyitanĩrei ũguo na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Ũrĩrai Wangũnjiri ũrĩ wega nĩ kuona nĩ kuona Gĩkama e mũtarũkĩre. Praise God. Mũrĩ akorwo na nyona tafadhali guoko igũrũ, thikũ ingĩ nyonekaga ndaigua njigana igũrũ no sawa. Kũrĩ family ya our mom, ndĩmwĩtaga mom tondũ ndaregenyũka hanini rũcamio ndoretio na mũciĩ. Thank you so much, na nĩ ngatho kũrĩ inyuĩ mũkire gũkorwo mũkĩhoreria family ĩno, na kũrĩ mom and your family, God bless you na mũhorerie ngoro cianyu. Uga wahianyu. Wahianyu. Nĩ wĩra. Thank you. Thank you mũno Waniahu tũthiĩ tũthiĩte. Mwathani agocwo. Haleluya. Ya kana. Mugambe ha kana. Wa hau nĩ haigũri. Mwena ũyũ no andũ arĩa mena maguta. Nĩ thĩna wa ndawa. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Thank you very much. I want to thank Evangelist Susi Wangũnjiri, the family, for making the days of this general, the last days, very bearable. Njoke ndĩmũ thank so much nĩ ũndũ wa gũtua igongona rĩrĩ very colorful and a befitting send-off for a general. Mahũrĩre igũrũ. Niĩ twanyuaga na kĩengĩ iteme, twanyuaga Menye ndĩna kararu. Rĩu rĩu he handũ twarĩkanire twathiĩ tũkaũthaga mũndũ ici, na ũrĩa woka ũrĩa ũngĩ atarĩ ho akaũtha ciothe kĩ inya. Rĩu kĩengei ahonoka atuĩka rĩu mũtungatĩri agĩtiga, na niĩ ngĩtiga thiaga kũnyua ciake ici. Gĩtagwo Section mweri wa Thũita thaa 7 nginya thaa 10, tugaga nĩ ithaa rĩa kwĩgangara. Twĩna board chair Gathaia Dennis, tugaga JKA iko. Asante sana. Wow, tũhũre ngũri ũrĩ wega. Bwana asifiwe. Ĩkai ũguo, thengiũ mũno makĩria. Nĩ mũndũ ũmwe mũhote nĩ wendo wanyu nĩ tondũ wa our mom, our evangelist, na nĩkĩo njũkire nĩ tondũ wa gĩtĩo gĩake. Na niĩ awa ndimũĩ, no kwĩragwo ngima yumaga kĩ? Ngima yumaga mũtu-inĩ. Na mũndũ ũngĩgathĩrĩrio wega wake wa wetha ũkawaga, kana ũkarigwo kaĩ ciana ici ciakĩrĩ ciao. No rĩu haha nĩ tũrakĩona kũringana na maciaro ma mũthee, tũrakĩona arĩ mũthuri wa gĩtĩo na wagĩrĩire kana na gĩtĩo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ ma ndingĩnĩia no rĩaku nĩ kĩmwagĩrĩire. Gĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbere ya mũthee, gĩtaga gĩa gũkũ kaunti ya Itaga Mũrang'a, na ngoragwo kũrĩa gwa Kameme TV kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 4 thĩinĩ wa tabarĩra ya Nĩkĩo Ngenya Mũrang'a. Tũhũrĩre Maina Mwana wa Kĩhumo rũĩ wega. Ngai nĩ mwega. Nĩ woka baba, woka baba wanyu woka ũkĩra ũũ. Woka ũkĩra akĩrĩ mwana waku na nĩ ũmũĩ woka ũkĩra atĩ. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ thaa 4 nginya thaa 7. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrumba kana Baby Top. Na Evangelist Lucy wa Ngũnjiri nĩ mũrata wakwa rĩmwe na rĩmwe. Rĩmwe na rĩmwe. Last week tũtirarĩ arata no wiki ĩno twĩ hamwe mũno rĩu gũthiĩ ũguo mĩaka yothe na nĩ ndĩmwendete mũno tondũ nĩ mũrata wakwa anatũnyitĩrĩra mũno makĩria agatũtindĩka ũguo ndaigua matindĩkagwo nĩ baba witũ haha na tũkamũhe gĩtĩo kĩu tondũ nĩ mami witũ na ũguo ndaigua Pastor Ben oiga baba witũ onake arĩ gũkũ nĩ tondũ nĩ endete evangelist mũno anatũnyitĩrĩra anyitĩrĩire baba gũka Kĩrumba akua koguo Kĩrumba ti baba nĩ gũka baba rũgama tondũ nĩ waikarire harĩ andũ a media ũcio etagwo Roger na ndagĩka ĩmwe tu ndaigua akiuga he ũcio arĩ mũrũrũ ndona tũriganĩtie na nĩ mũrũrũ gũkĩra ũguo ndĩroiga o haha ndakiuga he no tũgũthiĩ na no tũgũthiĩ nake no mwanake mũnini wa mĩaka 70 nĩ ndĩratanya Ngai nĩ ekũmũhe mĩaka 100 rĩu rĩrĩa gũgũtuĩkaga ũrĩa guka witũ ahũra atandĩkaga evangelist nĩ tũgũkunyanaga na Kĩrumba witũ tondũ onake arĩ haha nĩ twendete kũragwo atĩ nĩ twendia tũgui ndaigua mũthuri ũcio endete kũraga ciana nĩ kwendia macani kana waru no nĩ aiguaga akiuga ũyũ wa Ngũnjiri nĩ arũra ũguo nake no general na nĩ atũhete discipline na nĩkĩo twĩ haha Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima evangelist thank you so much. Hau mwaigua hakwendia ngui we no ũkanĩre Mũthoni we no ũkanĩre Mũthoni hau mendetie ngui hau waigua auga evangelist mũrata wake rĩmwe na rĩmwe rĩmwe nĩ rĩrĩa rĩu rĩmwe na rĩmwe rĩ rĩmwe nĩ rĩrĩa e sawa rĩrĩ rĩngĩ rĩmwe nĩ kĩhĩtie. Harĩa ithuĩ tumĩte ona ithuĩ tũrĩ ona harĩa tũrathiĩ kũrĩa Ngai tũtũirio nĩho hau rĩu tũrĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Akorwo na gũkũ rino guoko igũrũ mwathani akumio ũrĩa Ngai witũ rũĩ wega. Thank you. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Aingĩ anyu mũnyonaga thĩinĩ wa Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ kĩgoco. Nĩ mũroragĩra kĩgoco gũkũ? Nĩ macambĩki ma kĩgoco hwaĩ-inĩ mwathani arogocwo. Haya. Thank you very much. Ndaigua Dr. Bishop JJ aria kĩo kĩa bata mũno atĩ nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũgũtũra gũkũ thĩ ĩno ũkorwo na mũndũ ũkandĩka maũndũ mega anagwĩka. Niĩ nĩ ngũririkana Evangelist Lucy wa Ngũnjiri na mũthuri wake tondũ Evangelist wa Ngũnjiri niĩ kũnyita microphone nyinithie makĩria ma andũ 1000 gũthiĩ na igũrũ nĩwe wa mbere kũnengereria microphone agociria kĩgoco thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Njoke njuge ũndũ ũngĩ ũtariganagĩra thĩinĩ wa ngoro yakwa na nĩ njũĩ ũndũ ũcio ũgũkorwo wĩ surprise harĩ we. Mũthenya ũmwe nĩ maraire kana twarĩire tũikarĩte thĩ ũtukũ mũgima gwake mũciĩ na kĩrĩa gĩatũmĩte tũrare tũikarĩte nake na mũthuri wake ũtukũ mũgima nĩ nĩ endaga gũteithia nĩ tondũ rĩmwe nĩ ainvitirwo kũrĩa Amerika na nĩ tondũ wa ũrĩa Evangelist wa Ngũnjiri ngoro yake ĩ ya wendo wa gũteithia na nĩguo mũkũririkana nĩguo akoragwo na mahoya kũrĩa St Andrews na niĩ ndĩ Martin wa Janet nĩ ndainithagia kũu kĩgoco nĩ mũkũririkana ũguo ngoro yake nĩ yaiguithĩkĩte atĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Martin wa Janet no nyende kumagara nake tũthiĩ Amerika tũkagoce Ngai na tũkĩrara ũtukũ mũgima akĩnjihũrĩria form na ihũrĩrie maũndũ maingĩ mũno Ona mamwe ndĩrathiaga bũrũri kũrora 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 ngona andĩkĩte maũndũ make we mwene mena mũthuri ũyũ, tondũ niĩ document imwe anjĩtagia cia baba witũ, cia mami witũ, ndingĩacionire. Ũguo anguĩte ta mwana wake. Ũguo evangelist na famĩlĩ yaku, ũcio nĩ ũndũ ũtũraga ngoro yakwa, na sister ciaku na brother ciaku, ona mũthuri ũhurũkĩte haha nĩoĩ Martin wa Janet, na nĩ mũkoragwo mũndĩĩte ta mwana wanyu. Na niĩ njuge atĩ ũkoragwo wĩ handũ ngoro-inĩ yakwa na ngũkuaga wĩ mũciari wakwa, na nĩ njugaga o handũ hothe ndirĩ hĩndĩ ngagũtengũra nĩ tondũ wĩ mũciari wakwa, na he maũndũ maingĩ mũno ingĩaria me ngoro-inĩ yakwa, no ndaiga njarie ũguo tondũ Dr. Bishop JJ nĩoiga mũndũ agano hĩndĩ ĩrĩa kĩ. Ngai arokũrathima. Martin agire gũthiĩ Amerika tondũ etirio maratathi, agĩthiĩ agĩtarũranga mabuku marĩa marĩ make ma cukuru, akĩrehe maratathi macio mothe mena mũnyore. Ndamenyaga aretio maratathi make. We athire agĩtarũranga mabuku akiuga no yarĩ maratathi nĩkĩ, akĩrehe nginya mĩnyore yarĩ hau. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayũ ka Mũingĩ gĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Nĩrĩo Mũgĩkũyũ augaga nĩ atumia magĩkunũra thioti cia itete nĩguo mone kana iria nĩ rĩmatĩte, na noguo maraikia ngũ kĩbaca magĩakagia mĩaki ya thingira. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Niĩ wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa gwĩtĩka ĩno. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota e wiki rĩrĩa agĩa na ũndũ ta ũyũ, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno, nĩ tondũ nĩ mũroneka ona inyuĩ nĩ mwĩhandĩte wega, na nĩkĩo na inyuĩ mũkĩte kũnyitĩrĩrwo. Niĩ ndĩ wa gũkũ Mũthingi, Bishop Mũirũ gũkũ tuga nĩ Mũthingi. Ĩĩ, hau ndetere andũ a Mũthingi, no ndatuĩkire wa Mũthingi nĩ tondũ wa gũthomera thukuru ũyũ wĩ haha wĩtagwo Mũthingi Secondary, na nĩ njagĩrĩire kuma gũkũ na tray ya matumbĩ, tondũ nĩ ndona mwarimũ ũmwe wathomithirie gũkũ. Athomithagia subject ĩtagwo accounts. Rĩu ngoro yake nĩ yambia gũtumatuma. Atwĩrire atĩrĩrĩ, twĩ form 4, mũndũ ũrĩa ũkanyita account A ndamũhe tray ya matumbĩ. Reverend Gĩtu. Anyway, no korwo rĩarĩ itherũ, no korwo endaga nĩgetha twĩkĩre bidii, na nĩ twekĩrire bidii mũno. Nĩ ngatho mũno, ndagũkũrana na njĩra ya gĩtĩo tondũ ngwĩciria tũtirĩ twacemania kuma hĩndĩ ĩyo. So asante sana. Nĩ ngatho, Ngai wa muoyo amũrathime, amwĩke wega, o mũndũ agĩcokereria kũrĩa aumire. Asanteni. Haya, mũtungatĩri, tũmana mũciĩ, mwana nĩ ahĩtũkire. Nawe wĩikie mũtungatĩri kĩndũ nĩ wagĩire indo. Mũtungatĩri, tũmana, nengera mwaũra. Matumbĩ macio mũkanarete mũndũ ũndũ ũngĩ nĩ ithaa. Andũ mahũtire. Rĩu mũtungatĩri wĩbange. Kuma kambĩ ya mĩano nginya Mũthingi nĩ gĩcigo-inĩ mbunge ya Kĩgumo, ũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM, nĩ mohoro ma thaa 10 kuma Kameme. Njĩtagwo Njoro. Makiri na makiri ma Kenya matongoretio nĩ ahunjia kuma makanitha ngũrani nĩmekinyĩtie kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Mũthithi thĩinĩ wa thabarĩ ya mũthia ya kumagaria Mzee Bernard Ngorwa Cori. Amwe a arĩa mekinyĩtie nĩ hamwe na gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata, atumia gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Murang'a Betty Maina, Seneta Joe Ruto, ũndũ ũmwe na mũmbunge wa gĩcigo kĩu gĩa Kĩgumo Joseph Munyoro. Angĩ mekinyĩtie nĩ hamwe na seneta wa kaũntĩ ya Kiambu Karũngũ wa Thang'wa, mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba, mũmbunge wa Gũthukio Sabina Chege, MCAs o hamwe na CCs na atongoria a ikĩro ngũrani. Ningĩ Gĩtang'a na mwonjoria mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Cooperative Bank ũndũ ũmwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara Engineer Joseph Njoroge nĩ amwe a arĩa mekinyĩtie. Gĩkũhoya ũrekeri nĩ atĩ ũmwe wa arĩa mekinyĩtie nĩ hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki wa barabara engineer Joseph Mbugua. Oho amemerekia kuma ceceni itiganĩte no mekinyĩtie arĩ hamwe na amemerekia nenda-inĩ cia mĩtambo ya kĩrĩu arĩa mamemerekagia ndeto njĩkĩre mũkonde na itarĩ njĩkĩre mũkonde. Akĩaria agĩtambũra arĩ agĩtambũra mũtũrĩre wa baba wao mũmemerekia ngũthi wa Kameme FM ũrĩa no mũhunjia wa kanitha wa PPB Evangelist Uso wa Ngũnjiri nĩ ahithũririe ũrĩa akĩmithũragwo mbara ũndũ ũrĩa na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ wonanirie aiya gũkorwo aregenyũkaga mahinda kwa mahinda. Ona kũrĩ o ũguo agĩtiriha nĩ atarĩirie baba wao atirihĩte mũtũrĩre marĩ ndũgũ makĩria hamwe na andũ ao othe a nyũmba yao. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ikũmi mangĩ nĩ ingĩgera thaa ĩmwe njĩtagwo John. Mwathani agocwo. Niĩ ndirĩ mwaria mũno ngũrĩirwo maitho nĩ andũ. No nĩ ngwĩra evangelist wa Kĩngiri ciugo ndamwĩrire mũthenya wa Sunday ahe ũhoro wĩgiĩ kũhurũka kwa BMW na Mr. Bernard Ũrũ wa Cori aka Rũirũ. Ndamwĩrire niĩ tondũ ndirĩ na maguta ndingĩmũhe kiugo o gĩothe, no ta mwandĩki he ciugo njĩrĩga gũthoma handũ cia mũndũ wĩtagwo Thomas Campbell ngĩciuga na Gĩkũyũ ngĩre bamĩrĩ rĩothe Evangelist atĩ gũtũra ngoro-inĩ cia arĩa watiga na thutha ti gũkua. Icio nĩcio ciugo ingĩakĩmwĩra igũrũ rĩgiĩ kũhurũka kwa Mr. Bernard Ũrũ wa Wacioni. Thomaga mohoro thikũ ithano o kiumia, no mũthenya ũmwe nĩ very special tondũ nĩ wa Sunday, ngaga gũthiĩ kanitha anene akwa makĩnjĩkĩra timetable ya gũkũrokaga wĩra na ũmwe wao e haha akũrokaga wĩra Sunday na arĩa matarĩ haha Mr. Anderson Wawerũ George Wawerũ wamũkĩre ndũmĩrĩri ciao evangelist. Ndiendaga na itekwenda no nginya ngakundio kiugo Sunday nyende ndiende rĩu ngagĩtũgĩria Ngai nĩ mweke ũyũ na ngatĩĩa mũtũrĩre ũcio mũraikaranĩtie na mũthuri ũcio, mũthuri ũcio BMW na wakũnjithia mũrata kĩarĩ na ngũgĩciria thomete kuma kũrĩ mũthenya mũrata kĩarĩ arĩ thikũ icio ithano thomaga mohoro Sunday ingĩtĩra no nginya ona ingĩkorwo njĩrĩte Mr. Anderson Wawerũ George Wawerũ na makahe rũtha no nginya Wangũnjiri arĩrũmĩrĩra nĩkĩ wagire gũka ingĩaga kũmwĩra ngatuĩka nĩ mũrata kĩarĩ wakwa na family yakwa na no nyende my wife arĩ harĩa arĩ awĩre macio maingĩ manini njokere atĩ Thomas Campbell akiuga gũtũra ngoro-inĩ cia arĩa watiga na thutha ti gũkua. Thank you. Tũhũre njũgũa cia rũhĩ wega rĩu kuma gwa Kameme finally ũrĩa ũgũtũarĩria ciugo nini etagwo nĩ ekwĩuga nĩwe content lead witũ kwa ihinda rĩrĩ. Na Reverend Lucy nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, mũthuri ũyũ nĩ arokire maũndũ-inĩ marĩa twĩkaga nawe. Mũndũ ũyũ arokire arandwara Naikuru aranjĩra hena kana kogĩ no gatirĩ mbia cia gũthoma thukuru, na tondũ gwitũ ndũngiuma studio mathaa maku matakinyĩte nĩwe wandutire akĩnjomora thaa igĩrĩ ngĩmenya wabebe akĩndwara Naikuru ũyũ na nĩ mũndũ mwega tũrarĩhĩire kana nake mĩaka ĩna secondary school nginya karĩki. Rĩu nĩ ngwendaga gũkũhe tũkakwĩra indo iria tũrutaga nawe tondũ nĩ mũthuri mwega. Tũgĩcoka twagerire kwa mama wao Naivasha kũhoreria ũrĩa arĩ kuo. Mama wao ũyũ nĩ mũkuhĩ mũceke, akĩhoya mũndũ mũtungu mũraihu thuti athiĩ nayo mathiko na kũu twakorire mbara kwa ũyũ. Tukiuria nĩkĩ tukĩrwo mama wa ũyũ thuti ĩrĩa aheirwo rĩ yanyihithirie mũigana. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Mwangi David kana Mwangi wa nyina Gatoto, na makĩria macio mothe ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Kĩu nĩkĩo ndĩtĩagĩra mũno. On behalf ya management ya Media Max, Mam Lucy na family yaku hamwe na arĩa matanahota gũka, amemerekia arĩa tũtigire wĩra-inĩ, amũkĩra ndũmĩrĩri ya macakaya, na nĩ tũkwendete mũno makĩria. Mam, nĩ thengi nĩ tondũ wa gũtũhoera ona gũtũnyitagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa tworwo nĩ hinya. He mũthenya ndĩrakwandĩkĩire ka message na ũranjokeria kaũndũ karatũmire ngĩe na hinya mũno, na hihi gaka ndirĩ ndakwĩra. We nĩwe watũmire ngerirĩria kũruta wĩra Kameme hĩndĩ ĩmwe ndĩ gĩcagi back in 2004, ũkĩhunjia na ũkĩhoya mũno, na tondũ no nginya ingĩahoririe Kameme thiĩ ngabange macini cia kanitha gwitũ gĩcagi, ngĩrirĩria mũno kũruta wĩra ceceni ĩyo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndagwetire ciugo icio, Ngai no nyende mũthenya ũmwe ngaruta wĩra Kameme, Ngai nĩ aiguire ihoya rĩu na akĩhe mweke. Ndieciragia nĩ akanyambararia nginya harĩa nginyĩte thaa ici. And I thank God nĩ tondũ wa mũthingi ũrĩa ũhandĩte Kameme. Ngerirĩria atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aingĩ arĩa matũiguaga Kameme-inĩ. Ngai witũ arotũteithia kwandĩka marĩtwa maitũ ngoro-inĩ cia andũ arĩa aingĩ marĩtũthikagĩrĩria. God bless you na mwĩhe hinya tondũ inyuĩ mũrĩ a Ngai. Thank you so much. Na gĩtĩo kĩnene nĩ tũrĩ mũmemerekia ũngĩ ũthomaga mohoro wĩtagwo Dan Wainaina. Dan nĩ arutaga wĩra na PBB, nĩwe ũrĩa Dan. Oya guoko igũrũ ũrĩa Dan Wainaina, rũĩ rwega. Dan arĩ kamera-inĩ tũtingĩmũruta hau. Na gĩtĩo kĩnene Bishop wakwa ndĩĩte mũno, njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩa Bishop Lucy njĩte amemerekia arĩa angĩ mekũrũgamĩtio nĩ Bishop JJ na ihenya. Ũkae na ihenya amemerekia othe arĩa me hau. Mũndũ wothe ũyũ nĩ mũmemerekia ceceni o yothe, rũgamai, ũkai haha nĩgetha tumuonwo tafadhali. Nderwo nĩ mwĩtĩkĩrie mũndũ ũmwe no kwaria on their behalf nĩ tondũ wa mathaa. Nderwo tu njĩtĩkĩrie mũndũ ũmwe arũgame amũgwete. Ithe wa ithera, ithe wa ithera, ũka kai mũrũgame haha. Ithe wa ithera nĩwe ũkũmagweta othe marũgamĩte haha na agwete o kaũndũ on their behalf. Haya. Thank you very much, Pastor Ben. Asante sana. Tũtiĩrĩgaine no nĩtũkuonana kũrĩa base kũrĩa kanitha-inĩ. Ũrĩa ciana cia Ngai. Haya, geithĩkai wega. Hau ha ciana cia Ngai mũtirenda kũgeithĩkaga tondũ nĩ mwetwo ciana. Mũrĩa ciana cia Ngai no nĩ nene. Njĩtagwo Kĩhenjo na nĩ ta ndĩ mũhonoku na nĩ ngwenda ori ũguo maikarĩte ori ithuĩ tikuo o meco ũkauga ũyũ etagwo, ũyũ etagwo, ũyũ etagwo, ũyũ etagwo, ũrĩa wathire kũ, ũyũ etagwo wathire kũ, uga wathire kũ. Njĩtagwo Simon Kibe, yaga njera njera-inĩ citũ na gwetha andũ arĩa morire. Nũka nũka, ũyũ etagwo Mũrĩmi, amũkĩra ngeithi nyitĩtwo mũthĩgi mũrĩmi na guoko kuore. Onawe amũkĩra. Haya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Njĩtagwo Kennedy Mwangi, ndĩ mũhonoku. Nũka. Haya. Njĩtagwo Mwangi wa Njoroge kana Gavana Jomo. Asante sana. Okĩra. Njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ. Ahikĩtio nĩ kĩrĩa kĩha ĩ, kĩha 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 kĩha. Ũkĩra we mbũrũ mbũrũ ũkawĩke andũ ũguo. Ũcio nĩwe mũrũ wa Njogu. Ndĩrenda kũmenyeka nĩ ũhikanĩtie. Asante sana. Tũcokerie, tũcoke tuge Ngai aige muoyo wa handũ hega, nĩ tiguo? Na tũcoke nĩ matukũ marĩa atũhe tũrahetwo gũikara nao na mũthuri ũyũ, nĩ tiguo? Ta wĩcirie atĩrĩrĩ. Angĩkorwo ĩno nĩ cuma, ĩtagwo cuma nyũmũ, mũthuri nĩ cuma nyũmũ. Angĩkorwo ĩtĩtwo BMW rĩ, we ũretwo kĩ? Kũrĩ haha me Toyota, kũrĩ megwĩtwo tukutuku kũringana na mĩtugo ya no haha kwĩna Bernard ũ Gorobaũ BMW, we wĩ ha hihi? Wĩ Fiat, wĩ Uno kana wĩ nduthi? Reke harĩ ũrĩ. Thank you so much. Nĩ ndacokia ngatho Bishop nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũcio. May God bless you. Asanteni sana. Rekei tũhũrĩre andũ acio othe rũhĩ rwega.